Tũgĩcokereria ikereka o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ, tũrĩ na ndagĩtarĩ David Kabata. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ithuĩ tũrauga tũtirĩ njorua. Ndagĩtarĩ nĩ tũgakorwo nake mũthenya wa rũciũ, nĩ agĩkorwo agĩtũmenyithia maũndũ matiganĩte ma ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere. Na hakĩrĩ oho no wega gũgĩkũmenyithia harĩ mathĩna marĩa ũngĩkorwo wĩmo, na ndikwaria ta ndagĩtarĩ, niĩ ngwaria tu ta mũmemerekia haha. Maũndũ ta maya, angĩkorwo nĩ ũraita kĩmira, angĩkorwo nĩ waigua ta ũrĩ na ihoe kana wĩna thĩna wa mũmero, nĩ ũrahaya na ũrugarĩ na wĩna mathĩna ma kũhuhia, nĩ ũbatiĩ kuona ndagĩtarĩ. No twagĩcoka tũkiuga atĩ wĩthambe moko na ndũgatinde moko maku ũgĩtwara kũrĩ ũthiũ. Ũthambie moko maku, rub your hands na alcohol based ĩho kana thabuni na maĩ. Ũgakĩkunĩka iniũrũ, itho ũkĩmira kana ũgĩathimũka. Gwathimũka nĩ biũ, gwathimũra. Na wakorwo ndũkĩrĩ na tissue ũgagĩtũmĩra haha guoko, ĩtiguo ndagĩtarĩ tũrerirwo. Na wagĩ sneeze ndũgagĩtindĩke maratathi ũtete ũgaĩte kũndũ kũngĩ. Hena mũthamaki ndĩronire warutire kaũndũ kau arakĩmakia. Ũka avoid contact ya mũndũ gatagatĩ-inĩ ka mita 1 nginya 3 ũngĩhota, mita 1 kana 3 feet. Na mũndũ wothe ũrona tarĩ na kahoma mũikare haraya, nĩguo tũikare tũrĩ andũ maikarĩte wega. Andũ arĩa marĩkĩtie hihi kuma rĩrĩa ũtuĩria ũyũ wekĩtwo, coronavirus cases ĩrĩ 133,344, ikuũ 6,486, arĩa marikavĩte nĩ 76,219. Ũguo macio nĩ maũndũ andũ mangĩkorwo makĩrora, na ona hakĩrĩ na nginya ndeto itiganĩte ciĩgiĩ ũrĩa hihi ũbatiĩ gũkĩrora. Wa mbere, mũthenya wa mbere nginya mũthenya wa gatatũ, maita maingĩ nĩ ũkorwo wĩna ũrugarĩ, fever, na ũgakĩigua mild sore throat. Ĩyo nĩ gatagatĩ-inĩ ka mũthenya wa mbere, na ici nĩ ithimi cia World Health Organization. Mũthenya wa mbere nginya mũthenya wa gatatũ. Mũthenya wa kana, sore throat, rĩu ningĩ rĩu ũkagĩa na ihoe, ũkambia kũgĩa na ihoe, ũrugarĩ ũkambata, ũgacoka ũkarĩo, nĩ ũrarĩo nĩ kĩongo. Andũ angĩ marakiuga ĩhĩ, no kũgĩe nginya na kũharwo. Niĩ ũyũ nĩ ũhoro ũramakia, njũĩ nĩ ndagĩtarĩ tũkaria nake kana corona virus nĩ ĩrĩkinya handũ mũndũ aharwo na atahĩke. Hena ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa gatano, nĩ ũraigua kũnogerera, nĩ ũraigua ruo miutha, na rĩu gĩkorora ningĩ nĩ dry. Mũthenya wa gatandatũ, mild fever 37 degrees, rĩu ningĩ nĩ ũrahaya na ũgatua gĩkorora kana dry cough, gũkũringana na mũndũ wĩna mathĩna rĩu ma kũhuhia. Andũ marauga ĩhĩ cases cia kũharwo na gũtahĩka. Ndagĩtarĩ nĩ agatwĩra nĩma atĩ mũndũ coronavirus no ĩkinye handũ hihi mũndũ akorwo akĩharwo na agatahĩka. Mũthenya wa mũgwanja, kwĩna ũhoro wĩgiĩ 37 to 38 degrees, cough, na ningĩ rĩu nĩ ũratua rĩu gĩkorora, mwĩrĩ ningĩ nĩ ũraruta, nĩ ũratura. Mũthenya wa kanana, rĩu ũkĩmenye symptoms are worse, messy fever, nĩ ũrahaya na wĩna mathĩna. Gwakinya hĩndĩ ta ĩno, nĩ ũbatiĩ gũkorwo woetwo thakame yaku na ũkahũrwo X-ray ya gĩthũri arĩ njĩra ya kũhũrana na COVID 19. Macio niĩ ndinaria ta ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nĩ agatwĩra mũthenya wa rũciũ, tondũ tũtirĩ tũrambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, mũndũ anyitwo mũthenya wa mbere arĩtorerio ha, tigaga tũrerwo atĩ ũrĩrwara nga thikũ cigana ũna. Nĩ tũgakorwo tũgĩikũrũka mũrimũ ũyũ kũũmenya ũrĩa ũhana. Ningĩ no tũgakorwo tũkĩrora ĩno nĩ virus ĩmwe SARS, ngwĩciria ciarĩ na kwĩna ingiumaga na kũrĩa Middle East, kwĩna angĩ marauga ĩhĩ ingĩ nĩ zoonotic. Maũndũ macio nĩmo tũgakorwo anga tũkĩmarora mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya thaa 5. Harĩ gĩthomo kĩa bũrũri ũyũ rĩ, ngwĩciria he kandi tuoerwo na igũrũ atĩ China ona mũrimũ ũcio umĩte kwao nĩ mahota kũũrũgamia na njĩra yao. Harĩ marĩgĩtarĩ arĩa tũrathomithia, gĩthomo kĩrĩa ciana citũ irathoma, inyuĩ mũno mũrĩ thĩinĩ wa universities, nĩkĩ hihi mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩkĩrĩra makĩria? He mũndũ ũrathekereire mũno, aranjĩra ithuĩ mandagĩtarĩ ma Kenya, arĩa angĩ magĩetha ĩtagwo atĩa, vaccine, ithuĩ tũrera andũ ũrĩa megwĩthamba moko. Na nĩ ithuĩ Kĩu nĩ twagĩrĩirwo kĩu nĩ ngwenda gũkwĩra. Na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheana solution ĩ. Ĩkwĩ riri, ndĩkũrora interview imwe nginya ngona ici cia tũhũ mũno, ndirĩ ndĩrona ũndũ mũgeni, tondũ maũndũ maingĩ nĩ maũndũ ta rĩu gwĩthamba, twacokio basics ngĩthomithio nĩ mwarimũ wĩtagwo Wahĩto, akĩthomithia natharĩ ũhoro wa gwĩthamba moko ũgĩthiĩ kĩoro na ũkiuma kĩoro, atĩ ona kwĩna coronavirus, macio nĩmo maũndũ, atĩ maũndũ ma kwĩhutia ũthiũ, maũndũ very basic. No gũtirĩ na mũndũ ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ, well, twĩna vaccine itũ tũngĩ developera ta bũrũri witũ wa Kenya. In fact, ona mabũrũri macio warora ti vaccine marathondeka right now, marĩa mamwe meho, ũrĩa mareka nĩ kũgeria marageria nyamũ iria ikoretwo ho ikĩrũa na mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩ, virus rĩ, virus ici ingĩ rĩ, no ihote gũ suppress nyamũ ĩno ya COVID-19? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mareyũria. Koguo gũtirĩ bũrũri, in fact ngwĩciria no bũrũri no ngwĩciria no Australia matestĩte vaccine, marageragia gũ test vaccine wiki ĩno. Na macio nĩmo maũndũ marĩa ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria right now, twĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ virus, virus ĩno nĩ ndũĩ tũngĩhota kũmĩ suppress nayo. Na gĩthomo gitũ kĩerwo ũũ, one, to invest na research, both physical and biological research, tondũ he handũ harĩkinya ona maũndũ macio tũkoragwo twetereire maume na nja mareme. Tondũ ta rĩu nĩwona thĩ ng'ima yetereire bũrũri ũrĩa ũrĩthondeka ndũĩ vaccine, be it China, be it America, no ũgũkorwo ũgũtũthondekera na vaccine. Nĩ kuma kũu mabũrũri macio merĩ. Ĩĩ, na vaccine ndĩkuma narua, tondũ ti nyamũ atĩ ya gũthondekwo ũmũthĩ, rũciũ yambĩrĩrie No kũruta marute mambe wĩra. maugereke imũndũ ici ciambe ikue. Ona nĩ gũ take time ĩgathondekwo. Ti nyamũ ĩthondekagwo Kana mũthenya ũmwe na ĩgeka kana atĩ. Kana mathondekire makĩiga mambe mone ũrĩa thĩ ĩgũikara. Tondũ no nginya testwo mabũrũri maitũ rĩ, ta rĩu research tũtiethaga ũhoro wayo. Ikwĩri nginya university cianyu gũtuĩkaga funding ya ũtuĩria thĩinĩ wa university cianyu Nĩ very low. Nĩ very low. Nĩ very low. Nĩkĩ nĩ wagwata university ĩmwe haha, wamĩta atĩa? Yeah, John John Hopkins. Hopkins. Haya, kwĩna Stanford universities, ũkaigua atĩ nĩ oya ta ka Facebook ĩga scale up nginya gatuĩka kĩndũ thĩinĩ wa thĩ. Universities citũ rĩ, nĩ harĩ nacio igwĩkunya kuga atĩ na iheo gĩtĩo mũno nĩ ateti atĩ nĩ iraheo mbeca, mũgakorwo mwĩna kaũndũ, tondũ ngwĩciria no Arthur Obel wageretie gũthondeka ndawa ya HIV, ndigwĩciria kwanagĩa na innovation ya bata ĩngĩmakia thĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kana ĩho? Aca, no Mpesa. Yarĩ itũ? Tondũ nĩ Kana yokire kĩ incubator? Tondũ nĩ ĩtanagio na ithuĩ, reke tuĩke itũ ũmũthĩ. In fact, ũngĩrora rĩ, kanitha nĩ ciahingwo. Mũteti nĩ akirie, nĩ ũraigua mũteti ũraria. Kwanja arĩa mathiaga macurĩtie nyororo ngingo Thĩ ng'ima mamakĩte kũmaka. Thĩ ng'ima meroreire kĩndũ kĩmwe, scientist na researcher acio nĩo meroreirwo nĩ thĩ ng'ima. Andũ mahoya rĩu maya tũrahoya researcher na scientist matũthondekere No vaccine. maũndũ maya nĩ ma mahoya kweri kana nĩ ũhoro wa kũ-invest thĩinĩ wa science? Tũtirakĩmahoera Ngai amateithie knowledge ĩrĩa akĩmahete meke atĩ mahote gũthondekera kĩrĩa magĩrĩire. Ũndũ ũcio ũratwĩra atĩa? Tũcoke reality, he handũ hakinyaga maũndũ macio mothe ma thenema tũtindaga twĩ namo gũkũ mageka atĩ magakinya Metagwo mũthia. manage. Ĩĩ, magakinya mũthia. Tau reke ngũrie, ta rĩu ta BBI, tondũ nĩwe kĩrĩ kuo na ngeiri rĩ, mbeca ta icio irahũthĩkire rĩ, korwo ira directĩtwo harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria rĩ, ingĩrekire ũtuĩria igana atĩa wa bũrũri ũyũ? Ona nginya gũteithĩrĩria rĩu ta imwana ici, ta rĩu ona nyamũ ĩyo ũraigua ndĩrauga haha ũhoro wa blue dot, tũkambuni na tũu, kwĩna imwana ciĩna tũnyamũ ta tũu gũkũ, tũkanyamũ kangĩteithĩrĩria kũmenya harĩa mũrimũ spread ya harĩa mũrimũ. Ũrĩthiĩ na harĩa ũroima. Nĩ mbia magire na By the way, ideas ici nĩ ibataraga mbeca nyingĩ. In fact, ona cibataraga o gũ scale up kahora kahora. Start kahora up. Kahora, start up, o kahora o kahora o kahora, ikamba igaikĩrio seed capital. Ciaikĩrio seed capital, ĩkarorwo idea ĩyo kana nĩ njega, nĩ idea ĩngĩka atĩ, ĩngĩhota gwĩka atĩ, ĩngĩhota kwandĩka andũ kana gwĩka atĩ, gũtherema, ĩgacoka ĩgathiĩ ũguo ĩkĩheagwo mbia nginya ĩgakinya maturity na growth stage, ĩkoragwo ĩrĩ kaũndũ Ĩyo kanini ĩyo nĩ mũno. gũkorwo ũgĩtũmenyithia no wega ngaikara ngĩkũmenyithagia. Niĩ ndĩrauga ndĩ ndagĩtarĩ tondũ kwĩna andũ mararia ta ndagĩtarĩ. Aca, niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ, no ũrĩa ngwĩka nĩ gũikara ngĩkũmenyithagia ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere mabũrũri mothe na mũno ma gũkũ Afrika. Ona nĩ ngũririkana Ngeretha nĩ ĩrahingĩirwo ndege ciayo gũthiĩ America. Mabũrũri marĩa marerwo nĩ high risk countries nĩ maya: China. Koguo mabũrũri maingĩ nĩ marauga andũ acio matigoke. Ũrĩa itoĩ kana ithuĩ nĩ tuoete ikinya rĩu kuga atĩ China nĩ high risk. China, Japan, South Korea, Iran, US, UK, Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Netherlands, Norway, Spain, Sweden, Switzerland and India. Macio nĩmo mabũrũri marĩa marerwo high risk. Bũrũri ta wa Botswana ugĩte ona ũngĩkorwo wĩ wao, nĩ mandatory kĩwatho thikũ 14 quarantine, na ti self ũigwo handũ ũrũthĩrĩrio thikũ 14. Gũtirĩ kũndũ, matirĩ na ihenya na kũrĩa we ũrathiĩ. Ũngĩcoka ũcoke thĩinĩ wa mabũrũri, no wega tũgaikara tũkĩmenyithagia andũ mabũrũri maitũ thĩinĩ wa Afrika ũrĩa makĩhana. Kũratuĩka Somalia, Tanzania, Kenya, Rwanda, Ethiopia reporting cases now. Nĩ twaikara o tũkĩgwetaga kesi njerũ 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 njerũ, no bũrũri wa Uganda, South Sudan na Burundi na mabũrũri ma East Africa macio maratuĩka macio me free, matirĩ marakorwo makiuga atĩ twĩna mũtigai aumire kũndũ kũngĩ. Africa mabũrũri 32, including Congo mena mũndũ ũmwe, DRC andũ atatũ, Burkina Faso andũ 15, South Africa andũ 62, Togo ũmwe, Cameroon 10, Algeria 60, Egypt 169, arĩa tũkuĩte nĩ 111, 169, Morocco 38, Nigeria 3, Senegal 27, Ivory Coast 4, Tunisia 24, Ghana 6, Gabon 1, Kenya 4 mũthenya wa ira, Ethiopia 5, Guinea 1, Liberia 2, Equatorial Guinea 1, Sudan 1. Rĩu ti South, nĩ ya rũgongo: Namibia 2, Mauritania 1, Rwanda 7, Central Africa Republic 1, Seychelles 4. Hena kabũrũri atĩ karetwo Eswatini, koĩ kabũrũri ta kau na mũndũ ũmwe, Tanzania 1, Somalia 1, Benin 1, Reunion, France 9, na tũbũrũri tũgagĩtarwo. Koguo nĩ kuona tũtirĩ ũru mũno ĩkorwo twĩna andũ ana nona thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika, kwĩna andũ marwarĩte mũno. Nĩ kuga atĩa? Rĩu tũkiuga atĩ twĩna vision ya 2063 thĩinĩ wa Afrika, ĩhĩ tũkerwo ĩhĩ China nĩ enda gũkĩranĩria, ĩhĩ tũgacoka tũkerwo atĩ ngigĩ nĩ iroka na gũtirĩ mũndũ ũraria. Rĩa mũico ndaiguire anga USAID yoiga nĩ tũraheo kĩndũ mirioni 800 thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ cia kũrũa na ngigĩ. Rĩu twaria ũhoro wa igĩ virus, ngigĩ no irarĩa. Rĩu nĩkĩ kĩega na ithuĩ? Well, nĩkĩ kĩega, nĩkĩ kĩũru na ithuĩ? In fact, nĩ kwĩrwo tũrerwo tũkĩ-invest na infrastructure na twĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ mangĩtũkorereria. Nĩ kaũndũ kanini mũno tũrerwo infrastructure. We are tũkoretwo tũkĩaria mũno infrastructure, twakaragia ithuĩ kwĩraga Africa twaragia maũndũ manene, twaragia maũndũ manene, no nĩwona kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ goka kũhotomia economy hakuhĩ ĩigwo thĩ. Na ti economy ya Kenya tu, nĩ ya bũrũri, nĩ ya thĩ ng'ima. Mũnyaka ũrĩa mabũrũri maya ma rũraya menaguo nĩ atĩ mo nĩ mathoma, mo nĩ mathoma me kĩrathi rĩu, na nĩ mambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩ solve problem ta ici. Ta rĩu mbeca iria igũikio biological research in the next few years, mũtigwĩtĩkia nĩ mabũrũri macio, tondũ nĩ mamenya harĩa thĩna wao Megũikiria ũngiuma. University kana university ciao. Megũikiria university ciao. Ona rĩmwe ona ithuĩ no tũkĩbenefitagĩra ho, tondũ magĩka research icio, rĩu tũngĩgĩka research ya mabũrũri macio wage gwĩka ya gũkũ, nĩkĩo compare ĩno ona ũkĩmenye, tondũ ta rĩu ũngĩrora nyamũ ta Ebola yaumire Africa, no nĩ yahotire gũcontrolĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Koguo nĩ maikagia research nginya mĩena ĩno, mbeca nginya mĩena ĩno, nĩkĩo mamenye, nĩkĩo thĩna ndũkanaume mwena ũyũ matekũmenya. Mbeca iria megũikia nĩ mbeca nyingĩ mũno, tondũ nĩ mamenya no ũkorwo na bomu, no ũkorwo na nuclear, no ũkorwo na nyamũ icio ingĩ ciothe, no kaũndũ kanini ka virus gatarĩ na kũrĩa karĩ no kahotomie economy ya thĩ yothe. Ta rĩu tũthiĩte recession. Thĩ nĩ ndũgamu. Thĩ nĩ kũrũgama ĩrarũgama. Angĩkorwo labour market ndĩrakĩruta wĩra rĩ, na nĩ ĩmwe ya market iria ciagĩrĩire nĩ gũ control market ici ingĩ igĩrĩ rĩ, mũkĩaga gũthiĩ recession atĩa? Andũ marauga atĩrĩrĩ, rĩu andũ mathiĩ Nairobi Stock Exchange magũre shares ici tondũ ciĩ thĩ. Kĩmũrimũ kĩehera rĩ, we ũtonge. In fact, nĩguo. Andũ aingĩ Atĩ mekaga ũguo thĩinĩ wa atĩ thĩ. atĩ inyuĩ mũgĩthiĩ kũgũra sanitizer na tissue na mathabuni na irio, andũ arĩa ogĩ kĩbiacara maitĩkĩte kũrĩa kũgũra kũrĩ kambuni iria marona ta shares igwĩte thĩ ona Wall Street, atĩ kĩũndũ gĩacoka gĩa stabilize, angĩkorwo kambuni icio itigũthira, nĩ megũkorwo marĩ atongu mũno. No nĩwona ti hasira ũrera rĩu, na nĩ waingĩ ũrera mũndũ wĩna kagĩna gake ga kwĩigĩra ga speculation. Ririkana andũ arĩa aingĩ Kenya rĩ, nĩ hand to mouth. In fact, ona middle class tũmetaga floating middle class. Arĩa aingĩ, in fact, tugaga 30% ya middle class arĩa twĩnao Kenya nĩ floating. Floating nĩ atĩ mũcara ũngĩehutio, ta rĩu ũrona kwĩ hakuhĩ kwehutio nĩ ũndũ wa mũrimũ wa corona, nĩ acinki acoka na thĩ, tondũ rĩu ategemeaga we. Tũkĩaria ũguo, tũrera rĩu andũ arĩa mena mbeca makoragwo meigĩire, no mũndũ wa kawaida, mũndũ wa hand to mouth, in fact, twagĩrĩire nĩ kũria thirikari andũ acio megũikara atĩa, tondũ mũrimũ ũyũ, angĩkorwo nyamũ ici shutdown ici nĩ igũthiĩ for 30 days kana nginya ithiĩ for 2 months rĩ, andũ acio mekũrĩa kĩ? Handũ marauga atĩ ta Uber nĩ ũkorwo na thĩna mũnene mũno tondũ wa contact. Two, real estate ndĩgũtuĩka, real estate is dead capital, tondũ ndũngĩkorwo nĩ ũraroka handũ ũkomborete wabici na andũ matiroka na no ũrarĩha rent ya wabici. Ĩrĩa ĩngĩ, tourism, ũhoro wa maũndũ macio, mĩkawa mĩingĩ nĩ ĩhingĩte, ũgakora atĩ no matuĩkire rĩu kitchen, mũkawa mũgima ũtuĩke rĩu nĩ wa kũruga tu. Methe platform, meke partnership, toguo tũkũgwetaga ũhoro wĩgiĩ supermarket, mambĩrĩrie kwendia indo. Rĩu ũgakora atĩ effect ici nĩ gũkorwo irĩ nene mũno kuma haha gũthiĩ na mbere, na atĩ effect ĩno yahota gũthiĩ nginya mĩaka 3, atĩ no mwĩcirie tu ũhoro wĩgiĩ virus, no ĩthiĩ nginya mĩaka 3. Ĩ nĩ tũrĩa economy rĩakĩrũgama rĩ, waria ũhoro wa tourism. Tourism nĩ nyamũ ĩmwe very important in the country. Ta rĩu gũkũ bũrũri ũyũ, mbeca iria nyingĩ citũ cia GDP tũrutaga tourism, nĩ mbeca nyingĩ mũno tũrutaga tourism. Ĩyo nĩ yarũgama. Air ĩno atĩa, ĩno ya ndege? Ĩĩ, kambuni cia ndege nĩ grounded. Nĩ grounded. Wacoka warĩrĩria ũhoro wa hospitality, nĩyo mĩkawa nĩ grounded, events na conferences nĩ grounded. Bwana Ndiritu, ũrona impact ĩyo ta ya mũthenya ũmwe? Hau hatirĩ impact ya mũthenya ũmwe. In fact, andũ nĩ matige gwĩciria atĩ nĩ ũndũ ũgũka na ũthire na maũndũ mathiĩ na mbere ũrĩa magĩrĩire. Rĩu twarie ũhoro wa icio nene, nĩ tũcoke gũkũ bũrũri, twauga 80% ya kambuni iria ciandĩkĩte andũ bũrũri ũyũ nĩ informal. Informal nĩ mwagirio gwĩka atĩa? Gũthiĩ mawĩra nĩ ũndũ wa contact. Iria onacio itiagĩtuĩka grounded, nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgũcokia economy na thutha mũno. Na in fact, rĩu ta rĩu economy ĩno itũ ya Kenya yarathuaga, ndũĩ no yarathuaga rĩu ningĩ rĩu nĩ ta kũgũrũ gwatinio. Rĩu tũrathiĩ na mũtĩ. Atĩrĩrĩ, he kaũndũ ũgwetaga that billionaires dynasties iria igũka nĩ cia thimũ na ũhoro wĩgiĩ internet, na ũkauga atĩ ateti matige kuga ũhoro wĩgiĩ hustler nation, twaria ũhoro wĩgiĩ startup nation. Na nĩ ũkoragwo wĩna maũndũ matatũ, principles ũhunjagia: create, deliver and capture value. Harĩ mũndũ ũrakwĩrorera, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga twambĩrĩrie gwaka biacara sustainable. Mbica cia hustler ti sustainable, tondũ ta rĩu rĩ, ithuĩ ndũrona me mũciĩ matina gĩa kũrĩa, tondũ biacara ciao nĩ irekire atĩa? Nĩ irarũgamire. Bũrũri wakagwo nĩ idea cia ciana ciatwarwo to the next level, igatuĩka sustainable business. Ta tũtwarithie rĩrĩ, mwana wĩ Kĩrĩnyaga University, wĩ JKUAT, wĩ Kĩmathi na kũrĩa kũngĩ kana Nairobi rĩ, nĩ ũraria ũhoro wĩgiĩ startup, nĩkĩ ũragweta ũhoro wakĩo, na ĩrĩkinya rĩ ĩtuĩke nĩ yakũra? Ta tũtware makinya macio. Ndĩraria ũhoro wa idea. Mwana ũyũ ena idea e university, ena ka idea gake kanini. Ka idea kau gakaikĩrio seed capital. Seed capital ĩteithagĩrĩria gwĩka research na kũmenya kana idea ĩyo nĩ viable, ĩ nĩ idea ĩngĩhota gũthiĩ na mbere. Yakorwo ĩrĩ idea ĩngĩhota gũthiĩ na mbere, ĩgacoka ĩgaikĩrio mbeca ciĩtagwo cia introduction, mbeca cia kũmĩambĩrĩria. Rĩu Rĩu nĩ seed capital. Seed capital nĩ ya harĩa thĩ ya gwĩka Harĩa thĩ. research ya kũmenya ka idea we nĩwoka na ka idea. Ta rĩu he mwana ũmwe ũraheire idea, ona ĩrĩ hau metha-inĩ, Kĩrĩnyaga University, matũraga ũguo. Ngwĩraga ciana cianyu nĩ njũgĩ. Idea njega biũ. Idea ĩ hau, ona twarĩ tũmĩarĩrĩrie rũciũ. Idea rĩu nĩ yaigwo hau. Idea ĩyo mũkamba mũgeka research, mũkahe mwana ũyũ mbeca cia gwĩka research ya kũmenya kana idea ĩyo nĩ kĩndũ hangĩ he andũ aracũvĩra problem. Wona mwamenya kana he andũ, mwona kaũndũ kangĩthiĩ na mbere na idea ĩyo rĩ, mũkeyũria atĩrĩrĩ, tũkũmĩambĩrĩria atĩa na tũkũmĩambĩrĩria rĩ? Kanyamũ kanini mũno nĩkĩo gathiĩ gagĩkũraga. Problem itũ bũrũri ũyũ nĩ twĩciragia ũhoro wa maũndũ manene. Andũ meciragia methe 1 million, athiĩ ambie hardware, aikie 1 million, mirioni ĩkahĩa, akarigwo gũthiĩ agacoka o gĩcagi. Ehe. Ũkamĩambĩrĩria ĩrĩ lean, ũkamĩ introduce market-inĩ ĩrĩ lean. Wamĩ introduce, akorwo nĩ ĩra create customer value na nĩ wambĩrĩria kuona nĩ wambĩrĩria gũtwarĩra customer ũcio value, ĩkongererwo mbeca cia growth. Rĩu nĩ yakinya kũrĩa kũrĩa ĩrambĩrĩria kwĩyandĩkĩra andũ, gũkũra, kũingĩra market-inĩ gũkũ kũngĩ, nginya gatuĩka idea ĩrĩ na kũrĩa ĩrĩ idea ta ici cia Facebook ikũhota kuma nginya mabũrũri ma na nja. Twambagĩrĩria na idea ĩyo, na nĩkĩo ngoretwo ngiuga akorwo nĩ tũkwenda gwaka bũrũri, twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũngĩka atĩ idea cia ciana, mwana ũmwe tu university kĩrathi No andĩke kĩmwe. Ciana ciothe. Ĩĩ, no andĩke ciana ciothe, mwana ũmwe peke yake. Na a very good example nĩ Facebook. Facebook yandĩkĩte andũ mirioni 21 thĩinĩ wa thĩ, 21 million thĩinĩ wa thĩ, na nĩ idea ĩyo. Directly. Safaricom haha na M-Pesa mandĩkĩte andũ 100,000, about 100,000 direct na indirect, na idea ĩyo ĩmwe. Ciana cianyu nĩ ikoragwo na idea na ikoragwo irathi icio, no ithuĩ tũticugurikaga nacio. Ndakwĩra example ndakũhe ũmũthĩ ũyũ, hena mwana university ici wĩna njĩra ĩyo ũrĩa mũngĩhota gũ control spread ya mũrimũ ũcio mũrathiĩ Thank you. mũkĩaria. Nĩngũkorwo ũnyonie mwanake ũcio tũkĩarangia nake na tũkĩrĩ o gũkũ, tũguthũkie ĩmwe kwa ĩmwe nginya thingira wa iregi, tũkorwo tũkĩaria na Wawerũ wa Nyambura. Kwĩna mĩhang'o ĩ kũu na nĩ njũĩ mahinda matarĩ haraya mũno nake mũtongoria wa bũrũri nĩgũkorwo akĩarĩria bũrũri igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Wawerũ wa Nyambura, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, Ndĩritũ wa Ihũra. Toguo watarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, mbica icio ũrona TV-inĩ yaku nĩ ciĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira-inĩ wa iregi, kũrĩa ndagĩka nini twĩrĩgĩrĩire President Uhuru Kenyatta oimagarĩtio nĩ minister wa kĩgĩna Ukur Yatani na maabithaa nene thirikari-inĩ megũkorwo makĩarĩria bũrũri na kwĩra akenya mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ gĩthagathago gĩkĩ kĩa mũtuthũko wa homa ya COVID-19 gĩtigũkorwo gĩkĩhutia biacara, tondũ twĩrĩgĩrĩire kĩahota kũhutia economy ya bũrũri, tondũ tũgĩthoma na mabũrũri marĩa mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũkĩgerera makoretwo makĩhutio na njĩra nene. Ũguo tũrenda gũtarĩrio thirikari ĩgathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩkũ ya gũtigĩrĩra atĩ economy ya bũrũri wa Kenya ndĩnenyenya. President ndarĩ woike, atongoria a sector itiganĩte gũkũ sector itiganĩte me gũkũ. Ndĩrona ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ya Safaricom kahinda-inĩ gaka, Michael Joseph. Nĩ ndona ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ya KCB, Joshua Oigara. Nĩ ndĩrona CAS wa finance, Nelson Gaicũhie, na maabitha angĩ anene a kambuni kĩũmbe me gũkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithĩrĩria thirikari harĩ gũtũngania meciria ma gũthugunda mũtaratara ũrĩa ũgũteithĩrĩria economy ya bũrũri wa Kenya ndĩkahaguke, na mũno makĩria kũhoroheria akenya guoya ũrĩa menaguo wa aingĩ gũkorwo magĩte mawĩra, tondũ kwaria ma kambuni nyingĩ ingĩgathondeka mbeca tondũ wa gĩthagathago kĩrĩa kiumĩrĩte na homa ĩno. Mabũrũri matiganĩte nĩ makoretwo makĩgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte. Ũngĩthiĩ ta bũrũri wa America, President Donald Trump arerire bũrũri wake atĩ kĩrĩa egwĩka, mekũiga keheri-inĩ ciringi 5 trillion cia gũtigĩrĩra atĩ ona mũndũ gwakorwo na total lockdown, atĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kuma nja kana kuma gĩtarũ kĩmwe gĩthiĩ gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ũgĩtara andũ amwe rĩngĩ marutaga mawĩra itarũ-inĩ itiganĩte, wona gwakinya hau andũ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra mĩcara yao o ta mũtugo. Wathiĩ bũrũri-inĩ ta wa Faranja, President Macron arerire andũ a bũrũri wake atĩ kĩrĩa egwĩka, egũkorwo akĩiga keheri-inĩ 5% kĩa budget ya bũrũri ũcio gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ marĩhwo mũcara o ta mũtugo, na mũno makĩria arehereria andũ mũtaratara wa kũrĩhaga mbeca cia nyũmba mũico mũico, arĩ njĩra ya kũgitĩra andũ a Faranja nĩguo matikakorwo makĩhangũranĩrio mĩtũrĩre nĩ tondũ wa mũtuthũko wa homa ĩno. Ũguo twetereire tuone President Uhuru Kenyatta nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ agathĩkĩire bũrũri wa Kenya, na wona ambĩrĩria ndũmĩrĩri yake, tũgũkorwo haha tũgĩkũrehera ũmemerekia ũcio. Na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Thengiũ mũno Wawerũ wa Nyambura na njĩra ya thimũ. Nĩ njũĩ ikare wĩ Sheba, na nĩ njũĩ wĩra ũcio wĩ mũiganu wa kũruta. Thengiũ mũno o rĩngĩ Wawerũ wa Nyambura e kũrĩa thingira wa Iregi. Rĩu he kaũndũ kau waigua atĩ president ngwĩciria no nginya akorwo ena nginya Kenya Private Sector Alliance, na nĩ wakĩigua ena rũhonge rwa planning na mabengi. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ta bũrũri witũ wa Kenya, ta rĩu ũguo tũgũthomaga, ta rĩu ta ũrĩa bũrũri wa Amerika wĩkĩte, na ti hĩndĩ warutia nginya hĩndĩ ya wathani wa the Great Depression, ithuĩ twĩna nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ hihi mangĩka? One, no maraugire kwĩna mũrimũ, no maraugire tũgĩre ciana cukuru, no ĩyo nĩ conversation ĩkoretwo ĩkiuma kuma kũrĩ thirikari. Economically nĩ atĩa maũndũ magĩrĩire gũkorwo magĩka gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ ndũnatuba, na mũno mũno rĩrĩ itĩna rĩa mũthia rĩa president harĩ mĩaka yake 10, angĩkorwo katiba ndĩgũcenjio, ya legacy yake? Tondũ kwĩna andũ marauga impact ĩno yahota kwĩgucia nginya mĩaka 3, no ngĩrora e gatagatĩ-inĩ ka rĩu gĩtiribũ gĩake kĩa mũthia. Mbona nditũ njambĩrĩrie na kuga market ĩrĩa ĩrahutio haha nĩ labour market, na ndauga system tondũ system citũ nĩ very manual. No nginya tũgwĩciria ũrĩa andũ acio arĩa me labour market, arĩa mahe maprovidaga labour, tondũ nĩ contact ĩrehutio yakwa nawe, arĩa maprovidaga labour mangĩthiĩ na mbere na maica mao, na tũkorwo bado tũrĩ ona indo tũra produce citũ cia gũtũmĩra, tondũ ndũĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkiuga atĩ tondũ rĩu mũrimũ nĩ woka tũtikũra na tũnyue. Na nĩkĩo nyambĩrĩirie na kuga nĩ agĩrĩire nĩ kwamba gwĩciria ũhoro wa sector ya agriculture. Sector ya agriculture tũgwĩka atĩa? Tondũ andũ no nginya marĩe na manyue, na tũtiramenya mathĩna maya megũthiĩ nginya rĩrĩ. Nĩkĩ tũkũhotithia atĩ andũ aitũ gũthiĩ na mbere na kũ-produce irio, kũtũrehera irio, nĩkĩo tũthiĩ na mbere na kũrĩa? Ĩyo nĩ njĩra o hau, ĩyo nĩ area ĩmwe twagĩrĩire nĩ gwĩciria. Andũ aya aitũ matirĩ mawĩra tondũ me mĩciĩ, na ithuĩ tũraugire maikare mĩciĩ nĩ ũndũ wa spread ya mũrimũ. Megwĩka atĩa? Arĩa aingĩ nĩ acio twĩtaga hustler, mũndũ ũthũkũmaga gĩa kũrĩa ũmũthĩ, tondũ rĩu nĩ twamwĩra ndagathiĩ wĩra-inĩ rĩ wake rĩ, kana wĩra wake nĩ warũgamio, nĩkĩo mũrimũ ndũga spread rĩ, egwĩka atĩa? Nĩ mũtu wa ciringi 90 tũgũcokia ĩ, kana nĩ atĩa tũgwĩka nĩkĩo andũ aya mone gĩa kũrĩa o kĩa mũthenya o mũthenya? Nĩkĩo ũrona andũ aya mamitĩte. Tũcoke mabengi maitũ, nĩwona marĩ o kuo mabengi ona ndirona marĩ na effect nene mũno, nĩ ũndũ system cia online na maũndũ ta macio already no mahote gũthiĩ na mbere na kũheana No mbia. Depositors andũ. Ĩĩ, no andũ nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ mbeca ti hit ũrĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo me hit ũgĩcompare na sector rĩu ta tourism, tondũ ta rĩu tourism na hospitality ona kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ĩĩ, kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kayumaga andũ Italy. Ĩĩ, ũrarigwo ũrĩa megwĩka. Ng'enda cia ndege, andũ aya mekaga agency, aya matũraga methagĩra andũ njĩra ciao cia gũthiĩ mabũrũri ma na nja, nĩndaiguaga ũmwe agĩteta mũno haha, megwĩka atĩa? Tondũ no nginya biacara icio cikio kanyamũ nĩkĩo ithiĩ na mbere, na icio nĩcio ciĩtagwo bailout. In fact, njĩraga andũ thirikari ĩkoragwo ĩrĩ ya social welfare, na nĩkĩo niĩ ndibelievĩte na nyamũ metaga PPP, public private partnership, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩpartner na mũndũ wa social welfare. Thirikari is a social welfare entity, na nĩkĩo ũrona rĩu nĩyo ĩikĩrio mũrigo wothe, andũ othe nĩyo meroreire igũrũ masolve problem ici, tondũ ũcio nĩguo wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũrĩ wĩra wa thirikari. Andũ ene manyũmba ndiramenya ũrĩa megwĩka, tondũ rĩu andũ makĩaga gũthiĩ mawĩra-inĩ rĩ, makarĩha manyũmba atĩa? Ndiũĩ kana nĩkuo andũ na mathiĩ gĩcagi, ndũĩ nĩ gũgĩtwara mũrimũ gĩcagi. Nĩ kũhiũ, nĩ kũhiũ, no nĩ twagĩrĩire nĩ gwĩciria ũrĩa tũgũgĩthiĩ ona mbere, tondũ tũtingĩgĩtiga gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga, especially essential things, nĩ ũndũ wa mũrimũ. Tũkĩhana ta tũrathiĩ gũtiriha harĩ economy ya mũndũ mũirũ Mũgĩkũyũ, tũroigaga atĩ one man, one shilling, one vote, kana ambĩrĩrie one vote ũke ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana atĩa? Tondũ tarĩu kũgeragia kwĩyũria resources iria twĩ nacio, angĩkorwo kwĩna gacagaca gũkorwo mũtiratũmĩra port, nĩ atĩa na ithuĩ andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ mangĩka gũtigĩrĩra atĩ kwagĩa na gĩthĩna gĩkĩ tũtingĩmaka, no tũhote kwĩhũnia, no tũhote kumana na nja? Na rĩu ĩyo nĩyo yarĩ essence ya county. Atĩ kaunti nĩ ikũhota gũtũhotithia kwĩmenyerera kuma kwĩ maũndũ macoku maya mamwe, tondũ ta rĩu niĩ tani ndĩ mũrĩmi wa macani rĩ, ndiramenya ũrĩa gũgũthiĩ na Rĩu we nĩ mbere. ũratuithia macani? Macani no nginya matuo, tondũ magĩgũtuo nĩ mũndũ to contact ũgũkĩehuria, magĩtuo nĩ mũndũ ũmwe, magĩtuo nĩ mũndũ ũmwe hakĩrĩ nawe nĩ contact yake ithuĩ tuwe na macani. No rĩu challenge rĩ nĩ mĩenderie yamo, nĩ marahota kwendekia, tondũ system ici cia ndege na kĩ nĩ irarehe thĩna. Macio no maũndũ twagĩrĩire nĩ kwĩrwo nĩ thirikari, tondũ ndũĩ maũndũ macio nĩ maka affect nginya mbeca iria ngaheo mũico wa mwaka kana ona iria ngũthiĩ na mbere na kũheo. Area ĩno itũ nĩ ya agriculture, na tondũ nĩ ya agriculture rĩ, nĩkĩo ndĩra waigua ngĩtinda ngiuga irio rĩ, twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa andũ mangĩkwo atĩa, mangĩteithĩrĩrio gũthiĩ na mbere na production ya irio, nĩkĩo tũhote kũhe andũ aya angĩ irio arĩa megũkorwo mena thĩna. Gũgũkorwo kwĩna thĩna mũnene mũno, na challenge itũ nĩ informality ya system ici citũ wonaga haha, atĩ tũkambuni twitũ nĩ informal, tũtihotaga gũtũtwara to the next level. Tũmĩtaga middle, missing middle. Wĩna tũkambuni tũingĩ mũno tũnini twa Nĩwendia makara, nĩwendia tũrendia kĩ? Makara no tũtikũraga. Koguo rĩ, ũkoragwo na tũkambuni tũnini mũno tũtakũraga, no harĩa igũrũ wĩna makambuni manene. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga missing Tagwo middle. Holding. Ĩĩ, tũngĩhota atĩa gũkũria kambuni ici nĩkĩo ona mathĩna ta maya moka rĩ, ikahota gũkorwo na shock waves cia kwĩnyitĩra Ibatiĩ mĩeri gũkorwo ciĩ nja ĩtano. wa Kenya, kambuni iria ikũrũgama harĩ ũhoro ũyũ rĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora ta Facebook, market yake nene ĩrĩ nja wa America. Ĩ nja ya America. Ndĩrĩ the population ya 300 million ya Americans enja, tondũ angĩkorwo ina 2.5 billion. Alibaba, Amazon, hihi no nginya tũkinye kuga atĩ twĩna makambuni marahota gũtherema thĩinĩ wa thĩ, handũ ha atĩ bũrũri wa hotoma biacara nayo nĩ yakua? Ĩĩ, sustainability nĩkĩo ũraigua ngeria ũhoro wa Startup Nation, biacara ingĩ sustain atĩ nginya mũndũ ũyũ witũ ũyũ wa middle class na low class harĩa ũguo, harĩa arona kamutu nĩ handũ hangĩ sustain mĩeri 2 kana mĩeri 3, tondũ kĩũndũ ta gĩkĩ kĩngĩgĩũka rĩngĩ, tigũkiuga kĩngĩgĩikara mĩeri ta 5, mĩeri 6, tigũkiuga nĩ twarĩa thĩna biũ. Nĩ twagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria kwĩyũragia maũndũ macio na tũikie mbeca health, na twaikia mbeca health, reke ithuĩ tũikie mbeca nĩ cia gwĩka atĩa, nĩ cia gũthondeka kũbarĩrĩra mathibitarĩ maitũ, nĩkĩo tũhote kwĩrũgamia ta bũrũri, tũhote kwĩrũgamia na bũrũri. Second, production. Ta rĩu ũngĩrora andũ a nyama kĩmaũrĩ nĩ mambĩrĩirie gũkorwo mena challenge nĩ ũndũ Tondũ no wa China. Tondũ indo itiroka. Reason ya thĩna ũyũ ũrona wĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ atĩ China nĩyo factory ya thĩ, 28% ya production ya thĩ manufacturing kũ-replace ya nĩ China. India? Matingĩhota, no nĩ megũikaikara, tondũ nĩ mebangĩte na makĩbanga in terms of skills. The problem ya mabũrũri maya maitũ nĩ kwaga skills, atĩ skill ĩrĩa nene mũno andũ mangĩka, no iguire tũkiuga na CAS nĩ gũtwara boda boda, ona gũcithondeka tũtingĩhota. Rĩu ĩyo nĩyo Ona challenge. cindano. Ĩĩ, ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ĩnayo. Rĩu nĩ twagĩrĩire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũngĩthondekera, nĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũngĩthondeka gũkũ, nĩkĩo ona mathĩna ta maya moka rĩ, tũgagĩkoragwo tũmaũndũ tũrĩa tũngĩhota kwĩĩkĩra nĩ tũreĩkĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, hihi gĩtũmi kĩa president gũgĩta stakeholders na andũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mĩbango na treasury kana ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa bũrũri nĩ ũhoro wa Big Four? Ũngĩrora gĩtugĩ kĩmwe nĩ universal health care, kĩu nĩ kĩgũmĩra rĩu nĩ corona. Two, nĩ ũhoro wĩgiĩ food security. Ici nĩ ngigĩ cihũrĩte bũrũri-inĩ, na ũngĩrora Kenya ti bũrũri ũthondekaga iganda ciumanĩte na cuma, ciumanĩte na maũndũ macio manene, no ciumanire na irio. Ĩyo ĩngĩ ndĩkĩrĩa ũhoro wĩgiĩ manyũmba. Rĩu rĩ, waga gũkorwo hihi ĩno nĩ yatubia kĩoneki gĩa president? Nĩ yatubia, no nginya ĩtubie, nĩ ũndũ GDP ya bũrũri, kĩgĩna kĩa bũrũri no nginya gĩthiĩ thĩ, tondũ rĩrĩa andũ magĩikara mĩciĩ thikũ 2, thikũ 3 matekũruta wĩra rĩ, ĩtigũkiuga bũrũri onaguo ndũrathondeka mbia. Ririkana bũrũri ũthondekaga mbia andũ mathondeka mbia, ũkoya igoti. Angĩkorwo andũ matirakĩruta wĩra rĩ, ona igoti rĩkuma kũ? In fact, ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ta rĩu ndĩronire France ira maraugire nginya taxes mambe matige kũrĩha, igoti rĩa mbere rĩtige kũrĩha kũrĩhwo, ĩ nĩkĩ andũ makĩhote kuona nginya gĩa kũrĩa, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtia andũ igoti na andũ matirĩ na gĩa kũrĩa. Andũ no nginya mambe mahũne na maikare wega nĩ ũndũ wa lockdown ici ũrona gũkũ, tondũ ta rĩu mũngĩrwo mũtigathiĩ Nairobi rĩ. Kĩroko rĩ, atĩ mũtikaroke gũka Nairobi kĩroko nĩ ũndũ wa mũrimũ rĩ, na economy ya bũrũri about 20 to 30% yumaga hau rĩ, ndona bũrũri nĩ watuba. Koguo nĩkĩo ona agĩta andũ aya, nĩkĩo mambĩrĩirie kũbanga, na ona mambĩrĩrie gũ scale back project ici imwe ciake, no nginya tũciĩ scale back, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ iroyaga mbeca kagĩna kanene rĩ, na andũ matirĩ gĩa kũrĩa, ithuĩ to nginya tũkĩambe tũciehutĩrie mbeca, twambe tũikĩrie andũ mone gĩa kũrĩa. Ũguo nĩguo ũratũma wone andũ aya magĩka atĩ na mamenye ũrĩa megũteithĩrĩria andũ. O ũguo twaugire Jack Ma nĩ arahota gũka na agateithia andũ arĩa o kũrĩa arĩ. Mabengi maya ma Safaricom nĩ wonire nĩ marerutĩire hanini ona gũtuĩka nĩ magĩrĩire nĩ gũthiĩ far. Megwĩka atĩa nĩkĩo twĩke atĩ tũtigĩrĩre andũ aitũ nĩ mahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao ona twĩna mathĩna maya. He kaũndũ Amazon ndĩrona magĩcenjia ũrĩa tũrĩgũraga groceries. Nĩ kuga atĩa? Atĩ hihi supermarkets nyingĩ igũtuĩka thitoo cia kũiga, igũtuĩka warehouse? Ĩ, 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 in fact ona makoretwo magĩthiĩ further, makambĩrĩria kũ invest na technology, atĩ nginya wathiĩ kũgũra indo kũu, atĩ andũ arĩa marĩgwĩkaga, atĩ andũ arĩa marĩgũcavaga nĩ nyamũ tũroboti tũu na tũnyamũ ta tũu ũguo. Andũ acio makoragwo me mbere mũno tondũ nĩ ma investaga na technology wega biũ, na makamenya technology nĩ ĩhotaga kwehutia cost iria imwe ũtagĩrĩire nĩ gũkorwo nacio, no nayo nĩ ĩhotaga gũ create mawĩra mangĩ, mawĩra matarĩ kuo. Na nĩkĩo ũiguaga ngĩra andũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩikara tũtarĩ na knowledge economy. Nĩ twagĩrĩire nĩ gũkũria knowledge economy, tondũ knowledge economy nĩ ĩhotaga gũ create mawĩra ma andũ, mawĩra marĩa magoka. Ta rĩu kwĩ kaũndũ ngoretwo ngĩra andũ, ciana ici citũ ũrona gũkũ right now, mawĩra marĩa ikaruta ti mawĩra Timo ma meho. Tũraruta. Timo maya tũraruta. Tũngĩaga gũkorwo tũgĩciĩciria ũhoro ũkoniĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wamo haha, creativity na imagination, twaria ũhoro wa problem solving. Ta rĩu nĩwona rĩu kwĩna problem, mũndũ ũrĩa ũgũka na solution ĩyo ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ, egũthiĩ very far. Nginya solution ya kũmenyithia andũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, egũthiĩ very far, tondũ nĩ thĩna, nĩ ga problem arasolve. Koguo twĩna imagination, twĩna problem solving, critical thinking. Wona ngirathi ĩno, tiga kuona o ngirathi, wĩcirie, wambĩrĩrie kwĩyũria nĩkĩ yathondekirwo ĩini ũũ, na nĩ atĩa ũngĩ ingĩkwo nayo. Maũndũ ta macio nĩmo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩ introduce ciana citũ, nĩkĩo ikahota gũthondeka mawĩra marĩa maroka, na ona ihote gũkorwo irĩ competitive thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ. YouTuber kamwana nĩ kairĩtu, ndiũĩ kana nĩ kamwana kana nĩ kairĩtu, nĩ kamwana karanire 2.5 billion shillings thĩinĩ wa thĩ kwa ũkũrũ wa mĩaka 8 nĩ ũndũ wa content. Ĩyo nĩyo njĩra atĩ no ũikare handũ ũthondeke content yaku na ũthũkũme mbeca, na arĩa ũrenderia ndũrĩ ũronana nao, ũrĩa ũrakũrĩha ndararonana nao, ona uge ndũgũthiĩ bengi. Nini. In fact, ona nĩkĩo ngwĩraga andũ a public health, ciana iria ciĩkĩte public health rĩu ndagĩka ĩno ciĩna opportunity nene mũno. Niĩ ndona maũndũ in form of opportunity. Rĩu ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩtũthondekera tũ video twa ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũikara, mĩikarĩre itũ, ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũ personal hygiene, tũmaũndũ tũu tuothe nĩo magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩtũthondekera YouTube video, magatũikĩria Facebook, magatwĩka atĩa. Akorwo nĩ sanitizer ta icio tũraria ũhoro wacio, magĩrĩire nĩ gũkorwo matuonetie ũrĩa tũngĩhota gũciĩthondeka. Tũmaũndũ tũu tuothe nĩ twa andũ nĩ twa ciana icio. Tũkoretwo tũkĩra ciana icio, ũgĩciria offline, ũgeciria online, tondũ market yaku ti ya haha peke yake. Tũkwaragia ũhoro wa kairĩtu kau kararĩirie Citizen, kararĩirie bũrũri mũgima karĩ o America, na karĩtie station hakuhĩ ciothe, no ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩgatũma gatuĩke atĩ nĩ gegũteithĩrĩria andũ kũmera matigeke atĩa, matikamake, ko nĩ karahonire. Mwĩhoko tu nĩ watũma nako gathiĩ to the next level. Next level. Thank you. Ona ndeto ici no twarie ningĩ. Ndamenyithio minister nĩ araugĩte atĩ maĩ matikarengwo, no nĩ kũrendwo gwĩkwo audit ya matũra marĩa matarĩ na maĩ thĩinĩ wa Nairobi, na andũ aya makoragwo na marori marutaga kũ maĩ, marutaga kũ maĩ? Marori makoragwo maihũrĩte. Rĩu ndamenyithio matũra ma Eastlands matirĩ na maĩ kuma mũthenya wa Wednesday nginya ũmũthĩ. O matirethamba moko. Rĩu koguo matirethamba moko. Rĩu atĩ CS ndĩrerwo ngũrie atĩrĩrĩ, megwĩthamba nakĩ, to mũndũ akĩgũrire mũtũngi wa rita 20 wa sanitizer akĩige nyũmba. Koguo matũra ma Eastlands na ngwĩhoka thirikari ya Sonko na Nairobi Water and Sewer, ngwĩciria sewerage company mũrore mũno maũndũ maya. Nĩ Wangũi ũroiga atĩ matũra ma Eastlands gũtikoretwo kwĩna maĩ. Mororo maũndũ macio mũgĩteithia andũ aya aitũ twendete mũno. Hihi tũgĩthiĩ gũtiriha ona kũrĩ ithuĩ tũramemerekia ũhoro wĩgiĩ mabengi, ũhoro wĩgiĩ e-learning, ena university gũthoma ĩtwo Success University, ĩna arutwo aingĩ mũno, nĩ kuonania hihi kwĩna mawĩra rĩu megũka, mwĩkĩro wa maũndũ kuma gũthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 3 5. Nĩ ngũririkana twĩna ndagĩtarĩ Gaciĩ, Professor Ngugi Kamau na Peter wa Ndiang'ui wa Ngombe Back, makiuga atĩ nĩ tũkũ disrupt, tuonaga tarĩ itherũ na tũkĩ disrupt nĩ ũndũ wa the digital platforms. Na nĩ ngũririkana mũthuri ti Gaciĩ akĩrora akĩaria kũrĩa South Africa rungu rwa UNDP, akĩra mabengi mwĩharĩrie, disruption nĩ ĩroka. Ma atongoria a mabengi gũkũ makĩora tarĩ itherũ. M-Pesa yageragia gũthaithwo, yani minister weragwo, woi, ndũkĩre andũ aya ndũkamahe license tondũ nĩ megũtũnina. Akiuga, "Eh, reke heo tuone." Nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo hihi mawĩra magũthira rĩu na marĩa merũ mekuoneka rĩu? Njĩraga andũ, ũrĩa wothe macini ĩngĩka nĩ ĩgeka. Machine learning. Macini technology, ũrĩa wothe ĩgeka nĩ ĩgeka. Ũrĩa wothe ĩngĩhota gwĩka, anything that is going to be, can be automated will be automated. Ũguo nĩguo twĩraga andũ, na tũgacoka tũkera andũ mathĩna wagĩrĩire nĩ kũrora. Technology ici disruptive rĩ, ciũkaga gũsolve tũmathĩna tũrĩa tũremete andũ arĩa aingĩ Koguo thĩna nĩ gũkinyĩra. Biacara. Thĩna nĩ biacara ona It's an ũyũ ũkĩrĩ opportunity. Thĩna ona ũyũ ũkĩrĩ thĩna nĩ biacara nene mũno. Itutiaria ũhoro wa andũ already marathondeka mbia right now na thĩna ũyũ. He mũndũ ũranjĩra order iria enacio ona arĩ harĩa arĩ no gũcũnga aracũnga. Ĩni thĩna nĩ biacara. In fact, biacara citũ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo irĩ biacara cia gũsolve problem cia andũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Tũbiacara tũnyamũ tũtũ disruptive, njĩraga andũ tũikaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa matangĩkinyĩra services. Harĩa thĩ, harĩa hothe hena andũ matangĩhota gũkinyĩra services, hau no nginya haka disruptwo, tondũ no nginya andũ, mũndũ wothe akorwo akĩgĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrĩa andũ arĩa angĩ maragĩa. Ndagĩka ĩno health care no nginya ĩka disruptwo bũrũri ũyũ. Insurance industry no nginya ĩka disruptwo bũrũri ũyũ, tondũ ũngĩrora andũ arĩa mena insurance nĩ andũ anini mũno. Koguo ũngĩũka na ga system ga gũteithĩrĩria andũ arĩa nginya kũrĩa thĩ, tondũ no mabataraga nyamũ icio, kuona nyamũ icio, andũ acio nĩ megũka embrace, na wona maka embrace, inyuĩ nĩ mwaikio nja. Na nĩkĩo wonire M-Pesa yahotire kũingĩra raithi ũguo, tondũ harĩ na andũ aingĩ mũno matarĩ na kĩndũ gĩtagwo bengi, matingĩhotire kũ afford bengi. Koguo rĩrĩa monire kanyamũ ka wana, kabengi kao ka wana, no kũingĩra maingĩrire. Ĩndĩ mũndũ handũ hothe ũrona hena andũ matarahota kũgĩa service, ũmenya disruption no nginya University ĩgoka. Nĩ igũthira, nĩ kũ disrupt. Ndũĩ nawe ũnjĩraga nĩ tũgũthira rĩu, nani reke ngũrie daktari, university nacio nĩ igũthira? Tondũ tauga atĩrĩrĩ, tonya thĩinĩ wa YouTube, rora ũhoro wa gũthondeka sanitizer, nĩ ũkuona ona wagwa rĩ, ndũngĩrwara tondũ no gũthondeka na maĩ. Ta tũrakĩrwo ta instance gũtirĩ maĩ ma gũtherera, maĩ ma gwĩtherera. Ona inyuĩ nĩ mũgũtuĩka disrupted? Ona ithuĩ tũngĩaga Kana mũkwĩ disrupt? Ona ithuĩ tũngĩaga tũngĩthaka nĩ tũgũtuĩka disrupted. Tũkwaragia ũhoro wa Udemy haha. Udemy is a public uni, a, an online university. Indi ciothe, ta rĩu ona he mwana ũrokĩte interview handũ ndĩrarĩ, ũrarehire nyamũ ya Udemy, certificate ya Udemy. Augire, "Niĩ ndĩrathomire data science na ndĩrathomeire Udemy." Ithe cio university ici citũ, course tũkothi tũtũ tũnini irageria gwĩka atĩ kũ introduce, na arĩhire ciringi 10,000. Disruption ikoragwo kũndũ guothe. Mock university, nyamũ ici ciĩtagwo mock university, nyamũ ici cia kũrehe online courses, disruption ĩkoragwo handũ hothe as long as hena masses. Thank you. Na tũgĩthiĩ.